gwaka wabici ya cibũ Gatitũ, wabici ya cibũ wa location ya Gatitũ na hall ya inyuĩ arĩa mwenda gũcemania andũ 100. Cia Jitume yũke nĩ ngoroba ya mbere handũ ha gũkorwo na computer na wifi na arimũ a gũthomithia anake na airĩtu aitũ arĩa mangĩenda gũthoma ũhoro wa online work ũtakũrĩha ona ndururu ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. Andũ a Kĩamũirũ, barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie kuma Mũgwathĩ kumĩra o harĩa primary onayo nĩ twakire. Andũ a itũra rĩa Mũkũrwe onao barabara igĩrĩ ya kuma Farmview gũthiĩ Hawaiharo, na rĩu thaa ici tũraria contractor nĩ aroka barabara ya kuma harĩa Jesus Wina gũka nginya Gachagua. Nĩ harĩ itũra hihi thĩinĩ wa gũkũ itarorete Kaũndũ? Nĩ itũra rĩrĩkũ rĩu? Marũa tũrĩ na Mũrika Mwizi na nĩ twakire laboratory nĩguo, na marũa barabara cianyu tiga mwena wa Ndaka-inĩ gũkũ kũngĩ guothe barabara cianyu sub location ng'ima gũtirĩ tũtekĩrire maramu na tũkĩmona nĩguo. Cibũ wa marũa nĩguo koguo Kabora Agĩbũ-inĩ basi ndanyita nĩguo. Koguo bara ya Gatitũ barabara ya rami okay. Nĩgetha mũndũ anjĩraga tondũ Gatitũ Kagumo itũra rĩrĩa rĩrĩ hau rĩngonie nĩ itũra rĩa Kĩrĩti. Nĩ itũra rĩrĩkũ? Rĩa Kĩrĩti, na nĩ tũkũrora. Ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, ũcio nĩ wĩra wa mĩaka 3, ti wĩra tũrutĩte o hĩndĩ ĩmwe tondũ mbeca ciũkaga na budget o mwaka o mwaka. Rĩu rĩ, gatagatĩ ka maũndũ macio mũraigua twĩkĩte, nĩ mũraigua tũrathiĩ nginya kũrĩ kambuni ĩgwĩtwo Kenya Pipeline tũmace tondũ mbeca citũ itingĩigana twake laboratory ciothe ngathiĩ gũthaithana. Nĩ mũraigua mbeca cia thitima irĩ kuo nĩguo, mbeca cia gĩthomo irathi ciothe cia grade 9 gũtirĩ thukuru ona ĩmwe aciari marakire. Nĩtakuga atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka mbeca cia CDF iria ciũkaga igatũkora irĩ moko-inĩ ma Kĩrigia na Mbũrũ, no nginya nyingĩre mawabici marĩa mangĩ ma thirikari. Mbeca cia barabara itirĩ kwa Mbũrũ na Kĩrigia, mbeca cia thitima itirĩ kwa Mbũrũ na Kĩrigia, na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Ingĩkorwo hũgũkanĩire na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo, ndarigariga no hingũrĩrwo, ndaria no njiguo, na andũ aitũ rekei ndĩmwĩre ngĩrĩkia, President Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ Mũgĩkũyũ ta ithuĩ, arĩ kuo gĩtĩ-inĩ mĩaka 5, twarĩ na mũmbunge waragia Gĩkũyũ ta ithuĩ, no kĩwanja kĩa Rũrĩng'ũ rĩ kĩrathikire mĩaka 5 ya Uhuru na gĩtirĩke. Ũmũthĩ president ũyũ ũtararia Gĩkũyũ ta ithuĩ ndathiĩ ndathaithana, mbeca nĩ ironekire, nĩ kĩharo nĩ kĩrakwo. Ĩko nĩ ngarĩ igũrũ, ĩko nĩ niĩ ndĩrarĩ taũni Juma ngari igũrũ na Marara tũkĩarĩrĩria no ũhoro wa 2027 gũtirĩ mũndũ ũrakurĩra ũhoro mũgeni. Tũgĩikia kura haha 2022 nĩtuoĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ tũgathurana 2027. Ũguo ũhoro wa 2027 rĩ gũtirĩ ũndũ mũgeni ũrĩ katiba-inĩ, no tũgĩgakinya 2027 ĩnamo maũndũ maitũ na mabata maitũ. Andũ a Gĩthirũ mũrĩ haha,
Muri haha project ya maĩ yakwamire yathũkire rĩ? Mama isoma itekete rĩ? Hĩndĩ yao na Mheshimiwa Mũrugi, koguo mĩaka 5 ya Mheshimiwa Ngũnjiri. Thaa ici budget-inĩ National Irrigation Board project ya Gĩthirũ ĩrĩ na ciringi mirioni 35. Ĩkorwo nĩ ngari igũrũ. Na koguo ta mũndũ na nĩ raithi mũno, nĩ kũritũ. Aya anake maiyũire haha marenda mawĩra, no nĩ ngari igũrũ nĩ wĩra ũrĩkũ ingĩũka naguo? Nĩguo hĩndĩ ya kũhaica ngari igũrũ gatitũ tũtihĩtũkaga. Rĩu na tũtiũkaga na ngari ta ici hĩndĩ ĩyo, tũkaga na kĩrori na tũgoka na Mũigai wa Njoroge mambe mamũinĩre kaira tũkinye. Rĩu haha rĩ, tũtigĩtie mĩaka igana? Niĩ kĩrĩa itekĩte 1 term 2 term ndĩramakia, tondũ gũtirĩ kũndũ ĩgũtũtwara haha gatagatĩ-inĩ. Cira wa 1 term na 2 term nĩ mweri 10/8 2027. Nĩguo nĩkĩo niĩ itararĩrĩria, tondũ mũthenya wa cira ũrĩ ho, nĩ mwandĩke nĩ wa 2 mweri 10/8 2027. Haha gatagatĩ-inĩ tũrĩ na moritũ. Ngai tũteithanie andũ aitũ. Kĩroko ũmũthĩ thibitarĩ itũ kũrĩa inyuĩ atimia na athuri twarwara tũrakoma, mbere ya ũkinye PGH ĩtagwo Mount Kenya Hospital. Rekondi Nairobi gwa SHA cia Mount Kenya Hospital irarĩ itanda 24. Ũmũthĩ kĩroko kuma ira ndatigĩrĩra atĩ itanda ciothe 52 iria irĩ Mount Kenya Hospital rĩu nĩ ikũrĩhĩrwo mbeca ũngĩkoma kũhĩtũkĩra SHA. Ĩkorwo ndĩrori igũrũ nĩ mangĩathikĩrĩria. Ũguo gathiĩ ũkerwo gũkũ ona ũrĩ na SHA ũkerwo gũkũ SHA ndĩraruta wĩra. No nĩ tondũ itanda iria ihũtekete kwandĩkithio rĩ nĩ 24. Ũmũthĩ nginya Gavana Kahiga nĩ araremetwo nĩ ũndũ ũcio, thibitarĩ ĩrĩ gwake. Thaa ici nĩ twatigĩrĩra itanda citũ nĩ ciĩkĩrwo. PGH yandĩkĩirwo itanda igana rĩmwe rĩa 27. Thibitarĩ ĩyo ĩrĩ na itanda 276 ĩrĩ moko-inĩ ma Kahiga. No nĩ Kahiga ũkomaga kuo? Nĩ andũ akwa, nĩ atimia na athuri a itũũra rĩrĩ. Ngiuma haha ndathiĩ Nairobi, rũciũ ngĩcoka itanda cia PGH 276 nĩ igakorwo ikĩrĩhĩrwo nĩ SHA. Anene acio tondũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari ĩno ya Ruto rĩ, korwo nĩ ndĩrambĩrĩria kũrĩa nja rĩ, no makũhingũrĩra mũrango tondũ ndĩ mũmbunge. Nĩguo no makinya gwĩka makuga maũndũ kahora, ũcio nĩ angĩarĩkie kũnegena. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, mweke wa kũruta wĩra, ti kũnina wĩra. Wĩra nĩ mũingĩ. Hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ auma thirikari-inĩ ya Moi rĩ, aingĩrire na Isaya Mathenge. Gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ mũgĩcokia Mwai wa Kĩbakĩ, mũkĩingata Isaya, tũkĩingĩria Wanyĩrĩ wa Kĩharo. Gĩthurano kĩrĩa kĩarũmĩrĩire Mwai wa Kĩbakĩ tũkĩmũtua president, tũkĩinũkia Wanyĩrĩ wa Kĩharo, tũkĩrehe BG. Mwai wa Kĩbakĩ agĩtetera gĩtĩ gĩake rita rĩa kerĩ, tũkĩinũkia PG, tũkĩrehe Esther Mũrugi. Uhuru akĩingĩra rĩa mbere, tũgĩcokia Esther Mũrugi. Ruto Uhuru agĩtetera gĩa kerĩ, o inyuĩ mũkĩinũkia Esther Mũrugi, mũkĩrehe Ngũnjiri. Ruto akĩingĩra, mũraiga Ngũnjiri ithe, mũrarehe Maina wa Mathenge. Ona mũkĩroraga president ũyũ oimĩte gũkũ nja, mwarĩkia gũikĩria president kura nĩ mũroraga haha mũkoria mũndũ ũyũ kũrĩ ũndũ arekĩte. Mwaga mũtiohagĩra mũndũ.
na mutikohera mundu ni undu wa one term kana two term. Akorwo gutiri undu ekete itura riri no mukamuinukia ngienda mukirora ri mukaugaga atiriri ona tukiroraga hau iguru twoka haha ri mundu uyu ri ni kuri kaundu akite riu hindi yo ni ngakota kuingira mathabu-ini manyu twariririe uhoro wa one term two term. Thaa ici haiwezekani. Nitwaiguanira andu aitu kwenda gukinyia hau. Nimucokerie ngatho muno nigetha twambiririe mutaratara uyu immediately twikirigia na mburu na DCC marikia uhoro wa tenda ya wabici njuke ringi twike ground breaking hamwe nimutigagiuka niguo aya nigetha mona twaingira haha twambiririe mundu ringi agetie no aingire haha o thaa ici tondu ndauma ngeti-ini ndigirwo